Thikũ nini tu thutha wa President William Samoei Ruto kuonekana marĩ na President wa tene President Uhuru Muigai wa Kenyatta, rĩu andũ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao nĩ icera rĩrĩ rĩa President William Samoei Ruto mũciĩ-inĩ kwa former President Uhuru Muigai wa Kenyatta. President William Samoei Ruto aracereire former President Uhuru Muigai wa Kenyatta mũciĩ-inĩ gwake kana mũciĩ-inĩ kwao Icaberi kaunti-inĩ ya Gatundu, thĩinĩ wa icera rĩrĩa andũ marĩ na wari mwari kana marĩ na nganja nyingĩ makĩũria hihi rĩ icera rĩrĩ rĩa President Samoei Ruto kũrĩ President Uhuru rĩ rĩarĩ rĩa gũkũria kĩ hihi. Na ririkana President William Ruto aracereire former President ihinda-inĩ rĩrĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ na njikaĩkanio kana ũrĩ na mĩcukacũko mĩingĩ, kuona rĩu thaa ici bũrũri wa Kenya ũhanaga ta wagagaire kumana na andũ kana kumana na andũ a bũrũri wa Kenya. Aikari a bũrũri wa Kenya makĩoneka gũkorwo makĩhũrana mũno makĩria na ũtongoria wa President William Samoei Ruto. Na ririkana tũrĩ mwaka-inĩ wa 2024 2024 na ithurano ciekirwo mwaka-inĩ wa 2022. Ũguo nĩ kuga atĩ President William Samoei Ruto athamakĩte kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka ĩrĩ kana rĩtaingĩhĩrĩire mĩaka ĩrĩ peke yake. Na ũngĩkorwo ũkĩrora maũndũ marĩa marigicĩirie kana marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkinyĩria thaa ici nĩ maũndũ maingĩ, na gĩcunjĩ kĩnene kĩa maũndũ maya ũguo monekaga gũkorwo marĩ maũndũ ma kana maũndũ ma kũinainia bũrũri mũno makĩria. Ũkĩririkana ũthamaki-inĩ ũyũ wa President William Samoei Ruto noho namba nene ya ayuthi kana Gen Z marakorirwo makiũragĩrwo kumana na gũkorwo makiuga kana makĩrũrũngana kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Samoei Ruto no nginya akorwo akĩresign arĩ ta president wa bũrũri wa Kenya, no nginya akorwo agĩtiga wĩra. Kuona nginyagia oro ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo rĩa ũtongoria wa President William Samoei Ruto noho arakorirwo akĩhagũra Deputy President Rigathi wa Gachagua, ũndũ ũrĩa thĩinĩ wa katiba ya bũrũri wa Kenya kana thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya wahanĩka rita rĩa mbere. Koguo thaa ici gwa kahinda gaka ũguo ona icera rĩrĩ ũguo rĩa mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto gũkorwo agĩcerera President Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrĩa ũguo Icaberi rĩrĩ na wari mwari, andũ makĩũria kana hihi rĩ mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto marenda gũkorwo makĩnyitana kana makorwo makĩheana kĩndũ gĩgwĩtwo handshake na President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na ririkana nginyagia thaa ici President Uhuru Muigai wa Kenyatta nowe mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩũĩkaine ta Jubilee, kuona we nĩwe mwambĩrĩria wa kĩama kĩu ũguo na nowe ũkoragwo arĩ mũtongoria wa kĩama kĩu. Andũ magĩkĩũria kana hihi rĩ kwaya gũkorwo aya erĩ marĩ na mũbango wa gũkorwo makĩnyitana, kwaya gũkorwo andũ aya erĩ marĩ na mũbango wa kĩndũ gĩgwĩtwo handshake kana gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo handshake. Icio nĩcio ciũria iria andũ nginyagia thaa ici matarĩ magĩa anja makĩrigwo hihi icera rĩrĩ rĩarĩ rĩa mũthemba ũrĩkũ. Ririkana gwa kahinda gaka ũguo bado nĩ gũkoretwo na vurugu andũ makiuga mũndũ ũgwĩtwo President William Samoei Ruto ndagĩrĩirwo gũkorwo makĩingata kana makĩhagũra mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathi wa Gachagua kuma gĩtĩ-inĩ kĩrĩa anyitĩrĩire kĩa Deputy President wa bũrũri wa Kenya. Na thutha-inĩ ũcio thutha wake kũhagũrwo nĩ gũkiumĩrĩte maũndũ maingĩ mũno makĩria maũndũ marĩ magigi. Nĩ kumĩrĩte gĩcanjama kũrĩa ũguo Ihũra Stadium, nĩ kumĩrĩte gĩcanjama rĩu kĩngĩ kĩũru mũno makĩria kũrĩa ũguo mũciĩ-inĩ wa Limuru, kũrĩa nyanake kana goons ciatũmĩtwo gũkorwo igĩthararia mũcemanio ũcio na mũno mũno merekeire mũndũ ũgwĩtwo Deputy President mũhagũre Rigathi wa Gachagua. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire na andũ nĩ maraeterera na hikiki mũno makĩria, kuona President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndonekaga akĩenda gũkorwo akĩarĩrĩria mũno maũndũ megiĩ state of the nation kana ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩikarĩte ihinda-inĩ rĩrĩ, na andũ nĩ makoragwo na nyota mũno makĩria ya gũkorwo makĩmũigua akĩaria, ĩndĩ akoragwo arĩ very silent maũndũ-inĩ megiĩ bũrũri ũyũ wa Kenya kana maũndũ ona mangĩhĩtana
ni akoragwo akirite muno makiria ringi hihi akiuga reke hinjio ni makwa kana no ndakimwirite tutikimenyaga hihi ri agikoragwo agikira ni undu wa gitumi kiriku wa kahinda gaka uguo deputy president Muhagure Rigathi wa Gachagua ndaroneka kana nderiga gukorwo akiaririria kindu gigwitu icera riri ria icaweri na icera riri mundu gwitwo president William Samoei Ruto aragikoretwo agicerera former president Uhuru Muigai wa Kenyatta thiini wa mucii kwao onekete gukorwo akirite kuona ringi hihi ri aya gukorwo ni guthagania kana ni gwiciria hihi icera riri riari riake ona gutuika president William Samoei Ruto niandikite mutambo-ini wake agakiuga icera riri uguo riari ria kuhoya mawaidha oro hamwe na kuhoya tips cia gukorwo magiteithiriria mundu gwitwo Raila Odinga gukorwo akihotana giti kia AU kana giti kia muikariri giti wa ruhonge rwa wiguithanio AU onisho ni morake koretwo andika mutambo-ini wake wa Facebook ona gutuika riu andu matikiri sure hihi ri icera riri ria president William Samoei Ruto mucii-ini kwa Uhuru Muigai wa Kenyatta riari ria kihihi ndio kungeteria o comments nini uguo cia andu iria maratigite page-ini ya mugathe William Samoei Ruto mundu gwitwo Chumamoto TV andikite haya ni mapepo ruthi wa thayu nake Mugikuyu akiuga atiriri wathi wakura wongagirirwo ngi ndung'onyoro watoto wa Mungu wafanye nini. Honorable Charlene Wambui Maina andikite akauga peace love unity. Honorable Joyce Korir Bomet peace love and unity hugs. Jarunda Jaluth Mambobiad, let's remove the term limit. William Ruto is the best president in Africa. Kevin Ibogwa, Uhuru also knows he can't redeem Zakayo. The next 2 years will be tough, not unless he realizes people are against incompetence in his government and not politics. Changalwa Augustine, even you held a meeting with Honorable Uhuru, keep in mind your one-term president Kasongo Wewe, William Samoei Ruto, Dr. Raymond Nyeris, PhD. Unity of purpose is key, Your Excellency. Keep on listening and engaging broadly. Mzalendo Isaac, great Mr. President, you the best. John Pama, Ruto is very clever when it comes to matters politics. Now he will try to use Uhuru to be accepted back, but this won't help. Comments ne nyingĩ na ndingĩkĩhota gũgĩthoma ciothe ciothe gwa kahinda gaka ũguo no icio no imwe cia iria ciatigĩtwo nĩ andũ mũno makĩria thĩinĩ wa page ya Facebook ya mugathe William Samoei Ruto thutha icera rĩake. Tũgũkorwo tũgĩeterera kũigua hihi rĩ kana deputy president Muhagure Rigathi wa Gachagua nĩ agakorwo akĩarĩrĩria icera rĩrĩ rĩa aya eri hihi tũkĩmenye tondũ nĩ agĩkuhĩrĩirie thirikari nĩoĩ matters politics hihi icera rĩrĩ rĩakĩrĩ rĩa wĩra ũrĩkũ nginya ndũ ĩgĩ tũgũcemania oro haha ũguo thĩinĩ wa gĩikaro na Wambui niĩ njĩtagwo Wambui wa Wahuu.